Ndakwĩire mũrata na mũthikĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ya rwĩga rwa mana tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũhoro wĩgiĩ kĩrathimo kĩa wĩra. Wĩra nĩ kĩrathimo, wĩra ti iherithia, wĩra ti kuonania Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ atĩ nĩkĩo atũheire wĩra. Tũkoretwo tũkĩrora topic ĩno kiumia kĩrĩa gĩothe na ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ akwarĩirie na agakuonia atĩ nĩ arathimaga wĩra ũrĩa tũrutaga na moko maitũ. Ngai atũhe nĩgetha tũtuĩke aruti wĩra. Ngai nĩ mũruti wĩra wombire thĩ na igũrũ na kinya ũmũthĩ ũyũ no araruta wĩra. Jesũ orirwo nĩ arutwo ake akĩmera atĩrĩrĩ, kinya ũmũthĩ ũyũ baba no arutaga wĩra. Ũguo to ũhoro wa kũhurũka, ũhoro wa kwĩ-enjoy ĩna gũthiĩ na mbere gũkenerera mũtũrĩre, aca. Nĩ kũrĩ na kĩrathimo kiumanaga na mawĩra marĩa tũrutaga na Ngai atũmbire he ũndũ fulani arenda twĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, na nĩkĩo arĩ wega mũno gũkorwo ũkĩenda kũmenya mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo wĩgiĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ũrĩkũ. Nĩ wĩra ũrĩkũ Ngai anyombire nduĩke mũruti, kana kĩoneki kĩa Ngai gũkorwo wĩho we rĩ kĩarĩ kĩrĩkũ? Ngai atũmbire tũrutithanie wĩra hamwe nake na ndĩna mwĩhoko atĩ kinya mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ-inĩ marĩa twĩkaga no tũgũthiĩ na mbere kũmũgocithia na kũmũtĩithia thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga. Ngai agĩrogocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone kĩndũ gĩtagwo waganu wa kwaga kũruta wĩra, kana waganu wa gũkorwo hatarĩ ũndũ ũreka. Tuĩka nĩ ũrĩ weciria ũkona atĩ mũtũrĩre maũndũ maingĩ mathũkaga nĩ ũndũ wa gwĩka, nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka ũndũ. Nĩ kũrĩ mahĩtia merĩ andũ magwetaga. Nĩ kũrĩ ũmwe rĩtagwo commission, ũndũ wona weka ũndũ, na nĩ kũrĩ rĩngĩ rĩtagwo omission, kana mahĩtia ma kwaga gwĩka ũndũ. Na kwanja macio makorwo me moru mũno. Ona he mũndũ waigire atĩ judgment kana cira ũrĩa mũnene ndũgakorwo wĩ based na ũrĩa wekire, ũgakorwo wĩ based na ũrĩa ũngĩekire we na ndwekire. Nĩ wega to kũroraga ũrĩa njĩkire, ndeka mũndũ ũndũ, ndeka kĩũndũ fulani, aca. Nĩ wega gũkĩrora ũkona nĩ atĩa ũngĩkwagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ndũneka, tondũ rĩu onayo judgment nĩ ĩgakorwo ĩ-based na ũndũ ũcio. Nĩ maũndũ marĩkũ Ngai atanyaga no wĩke na ndwekire. Na nĩ kũrĩ waganu umanaga na kwaga gwĩka ũndũ, gũikara oro ũguo ũtarĩ ũndũ wĩkĩte. Niĩ ndiũĩ nĩ ũrĩ weciria ũkona atĩ mũgũnda ũngĩkorwo ndikũrĩma kĩmera gĩkĩ na nĩ ndĩramenya nĩ ngũgetha, gũtirĩ kĩndũ ũngĩgetha, tondũ handũ ha mbembe na waru na indo iria ũkĩhandĩte ituĩke atĩ nĩcio igũkũra, kũmeraga ria, gũkamera cong'e na thangari na ndũ. Ũguo ũngĩikara ũtegwĩka ũndũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩgetha. Unfortunately kĩrĩa kĩgĩaga kuo nĩ ria, tondũ nĩ gũkoragwo na negative nyingĩ mũno cia mũtũrĩre ciumagĩra rĩrĩa waga gwĩka ũndũ. Ngũririkana ũhoro wa parable yaheanirwo nĩ mwathani Jesũ, kana ngerekano harĩa aheire arutwo ake, mũndũ ũmwe waheire ti arutwo, ndungata ciake taranda. Nĩ ndamenya ũyũ nĩ ũmwe akĩmĩhe taranda, ũmwe akĩheo 5, ũrĩa ũngĩ akĩheo 2, ũcio ũngĩ akĩheo 1, kũringana na ũhoti wao. Na noguo nawe Ngai nĩ akũhete talents different, agakũhe gift cia mũthemba mũna, agakũhe ũhoti, agakũhe opportunity nĩ ona ingĩenda ndingĩhota gũkorwo ndĩ nacio. Tondũ twaugire mũthenya wa mbere, andũ arĩa we ũngĩ influence niĩ ndingĩhota kũma influence. Na ni andũ arĩa ingĩ influence we ndũngĩhota kũma influence, tondũ Ngai akũigĩte in a certain neighborhood, tondũ nĩoĩ talents iria akũhete, nĩoĩ gifts iria akũhete, mohoti marĩa mothe akũhete, Ngai nĩ amoĩ. Rĩu ndungata ici nĩ ciagĩthire na Mandĩko maugaga oro rĩmwe kwanja 2 ciacio igĩthiĩ ikĩambĩrĩria kũruta wĩra, tondũ maheirwo taranda ici, tondũ mũmahei nĩ arĩ na expectation kana nĩ arĩ na muoroto atĩ nĩ mekũrutithia, nĩ mekuonjorithia taranda icio, nĩ mekũruta wĩra. No he ĩmwe yahũthirie akĩona rĩu ndĩraheo ĩmwe nĩ ũndũ wa kĩ, gĩthiĩ kĩmĩthika. Na rĩrĩa mũnene wa ndungata icio okire akĩmatuĩra, na nĩ ndamenya icio nĩ ũndũ tũĩ mũno, na warĩ na 5 ndakĩheirwo 5 ingĩ, na Mandĩko mangĩ makaiga akĩheo 5 cities acirorage. Na warĩ na 2 akĩheo ingĩ 2, nake akĩheo 2 cities acirorage. Maũndũ magĩkorwo me mega mũno. No rĩu ũrĩa warĩ na 1 rĩ agĩũka kũrĩ mwathi na agĩũka na a lot of explanation, tondũ kwaga kũruta wĩra nĩ gũkorwo na a lot of excuses. Njigiro ndĩrathiĩ gwĩka atĩa, wĩra ũcio ndũrĩ na umithio, wĩra ũcio ũtarĩ ũhana, ũkagĩa na excuses. Nake okire na excuses, na ciugo iria ciahũthĩrirwo nĩ mwathani, nĩ mwathi wayo rĩ, na ici nĩ ciugo iria ciahũthĩrirwo nĩ mwathani Jesũ ugaga atĩrĩrĩ, nake mwathi wayo akĩmũcokeria atĩrĩ, we ndungata ĩno njaganu na ngũtaru, nĩ kũrĩ waganu wa kwaga kũruta wĩra, nĩ kũrĩ waganu wa gũikara ũguo tu ũtarĩ ũndũ ũreka. Akĩmwĩta we ndungata ĩno njaganu na ngũtaru. Nĩ ha mwathani angĩkorwo agĩgwĩta ndungata njaganu na ngũtaru kana lazy, tondũ ndũrĩ ũndũ wĩkaga.
nĩ wega mũno gũkorwo hena ũndũ ũreka. Aramwĩra to the minimum nĩ ũngĩoire mbeca icio thiĩ tũtware bengi, nĩ ingĩonire ka interest, nĩ harĩ ũndũ ũngĩekire. In other words, ona ũikarĩte ũguo wetereire wĩra nĩgetha wambĩrĩrie kũheo mũcara, ona ũikarĩte ũguo ũgĩetereire the big thing ĩrĩa ũkoretwo ũkĩaria ũhoro wayo, Ngai nĩ arakwĩra nĩ harĩ kaũndũ kangĩ ũngĩka. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara oro ũguo aitũ ũtarĩ ũndũ ũreka, tondũ Ngai nĩ augĩte nĩ akarathima wĩra wa moko maitũ. Tũnyitanagĩra na Ngai rĩrĩa harĩ na ũndũ tũreka. Rĩrĩa rĩothe ũreka ũndũ kana ũraruta wĩra, rĩu ũcio ũkoragwo wĩ mũhiano wa mbere wa Ngai, tondũ Ngai akũmbire wĩ mũruti wĩra. Rĩu rĩrĩa waruta wĩra nĩ wahanana mũno na Ngai. Na reke ngwĩre, he maũndũ maingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ Ngai angĩkorwo ũgĩka kaũndũ, handũ ha gũikara oro ũguo ũmacũthĩrĩirie makue. Ona ndũ ĩngĩaka gwakĩrĩrwo, ũthiĩ na mbere gwĩka atĩa, kũmĩkĩrĩra, ũthiĩ na mbere kũmĩhurutĩra, nĩ gũkua ĩkuaga. Ona mwaki ũngĩaga kũwĩkĩra ngũ, nĩ kũhora ũhoraga. Mũgũnda ũngĩaga kũũrĩma, nĩ ria rĩrĩkaga atĩ rĩmeraga. Ũguo noguo, no nginya na ithuĩ tũikare tũgĩkaga kaũndũ. Ngai nĩ arakwĩra at any given time, rĩrĩa Ngai akũhe kĩheo kĩa o mũthenya kĩa ũmũthĩ, gĩa na kaũndũ ũreka, gĩa na vision, gĩa na ũndũ ũngĩka, ũmũteithie, ũmũgocithie. Na reke ngwĩre, rĩrĩa ũraruta wĩra na moko maku, rĩrĩa wĩ busy, hihi nĩ ciana ciaku ũrarora, wĩ busy mũciĩ ũgĩthondeka, wĩ busy mũgũnda, wĩna kũu nja ũkĩhacũ, ũgĩka maũndũ maku, ũndũ ũcio nĩ ũkenagia Ngai. Nake nĩ ehĩtĩte nĩ akarathima wĩra wa moko maitũ. Ngai atũroraga akona andũ aganu na agũtaru rĩrĩa gũtarĩ ũndũ tũreka. Na nĩkĩo arĩ wega tũmĩkage sure that we are busy. Hena ũndũ tũreka. There is something we are doing, nĩgetha tũtuĩke agũteithia Ngai witũ. Ngai agĩrogocwo. Ũguo kĩrathimo kĩa wĩra, nĩ harĩ kĩrathimo kĩa mwanya kiumanaga na gwĩka wĩra. Na wĩra ũrutĩtwo tu nĩ ũndũ wa wĩra ũcio, ona okorwo gũtirĩ kanyamũ ona, nĩ ũrĩ kĩrathimo kĩaguo. That is a fact, nĩ ũrĩ kĩrathimo kĩaguo. Ndũkamake. Niĩ njugaga ndarĩkia cukuru, ndarutire wĩra mĩeri igana, mĩeri 6 itikũheo mũcara. No nĩ nderaga Mwathani, nĩ wĩra ndĩrenda, ti mbeca. No nacio mbeca iria ciambirie gũka, Ngai nĩ mwĩhokeku agĩtuĩka wa kũndathima. Rĩu we nawe rĩ, nĩ atĩa ũngĩka, tondũ mbeca irũmagĩrĩra wĩra, mbeca irũmagĩrĩra kĩo. Ngai agĩrogocwo. Reke tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ gũikara tũtekũruta wĩra ũcio nĩ wonekanaga tarĩ ũgũtaru na ũkonekana tarĩ waganu. Na nĩkĩo ingĩhoera na ngĩhoera my brother na my sister, ũgĩtũteithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũkoragwo hena ũndũ tũreka, tondũ we nĩ ugĩte atĩ nĩ ũkarathima wĩra wa moko maitũ. Na kinya Jesũ kiuga atĩ ithe witũ no araruta wĩra kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtũteithie harĩa hothe tũngĩkorwo tũrĩ, hakoragwo hena ũndũ tũreka. Ona okorwo nĩ kwĩrutĩra, tũkerutĩra tũgathiĩ tũgeka ũndũ mũna, handũ ha gũikara twĩ aitũ. Nĩ ingĩhoera my brother na my sister, ũmahingũrĩre mĩrango ĩrĩa mangĩhota gũkorwo hena ũndũ mareka, ĩrĩa mangĩhota gũkorwo hena wĩra mararuta, na nĩgetha kĩrathimo gĩaku ithe witũ gĩkorwo kĩrĩ hamwe nao. Nĩ twakena na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtuĩka wega. Gĩkorwo rĩ hamwe ithuĩ mũthenya wĩ wothe, ũtũrĩithie, tha ciaku no tigi waku tũtongorie, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma ũhotani thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa message cianyu. Yes, Grace Alizin, wĩ mũrathime my sister. Ngai agwĩke wega, nĩ ndakena. Kariuki Batia, nĩ ndakena nĩ gũkuona my brother. Thank you mũno nĩ ũndũ wa message yaku. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũgĩe na mũthenya mwega ũiyũrĩtwo nĩ tha cia Ngai na ũhotani wake. Amen. Ngai amwĩke wega.